Ngoda kwaria ciugo iria ndarĩtie haha Sunday. Andũ arĩa mathikagĩrĩria kĩo kĩa Ngai no maririkane twatigĩire ũhoro ũcio ha. Twatigĩire ũhoro ha Sunday. Twatigĩire ũhoro handũ he gwĩtwo mũtumia twatigire acokia kĩimba kĩa mwana mathabahuni. Naguo hau no twatigĩire. Mũtumia wacokirie mwana ha kĩgongona-inĩ kĩrĩa akĩte. Na tukĩigua kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra tone continuation. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra na gĩgĩtũteithĩra roho Ngai agĩtũguũrĩria. Nĩ wega gũkoragwo na handũ ũngĩcokia kĩrĩa wĩ nakĩo rĩrĩa wakĩruci. Okay? No nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Mũtumia ũyũ atwarire kĩimba kĩa mwana kĩgongona-inĩ kĩrĩa akĩte gwake mũciĩ. Ti kĩgongona akĩirwo nĩ andũ. Nĩwe we yakĩire. Ndĩraria thamaki wa kerĩ 4 kwambia 8. Niwe wakĩte kĩgongona kĩu nĩ gũkũti ndĩrakũti just a recap tiho tũrathoma mũthĩ. Hau nĩho twarĩ Sunday. Oire kana kau agĩthiĩ agĩkaigĩrĩra ũrĩrĩ ũrĩa mũnabii akomete akĩmũhe mwana ũcio akĩmũrathĩra mwana ũcio akĩoya kana agĩkaigĩrĩra harĩa hetwo. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra ũndũ ũngĩ wĩgiĩ oro ũguo. Nĩ kũrĩ kĩgongona maita merĩ kana kĩhũthĩragwo sorry ti maita merĩ nĩ kĩmwe no nĩ kĩhũthĩragwo maita merĩ ona matatũ marĩa ngũmũbundithia ũmũthĩ twahutirie rĩmwe na ngũmũbundithia mangĩ merĩ no ũraguũrĩra ndĩ naguo nginya rĩu na ndaguũrĩrio ũngĩ no ndĩũka naguo. Amen. Mũtumia ũyũ atwarire kana na mũnyite hau kahĩĩ gake gakua agĩkoya agĩthiĩ akĩigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa mũnabii akomete akĩmũrathĩra kana kau. Na ngĩtiga twahoera kĩgongona gĩkĩ andũ mokage ho. Na nĩ kũrĩ andũ mekĩirwo maũndũ kuma Sunday. And we sanctified the altar arĩa matarĩ kuona na mathire mbere. Na tũkĩnina ũhoro wa kũhoyanĩra. We opened the altar for you. Waingĩra kĩgongona waigua wĩna ũndũ ũkokome haha. Tondũ mũndũ wothe wĩ maica-inĩ metagwo gĩconoko. Na ti gĩconoko gĩa thoni ũguo. Ti kũigua thoni ndĩraconoka ti kĩu. Ndĩraria ũhoro wa gĩconoko gĩa shy, not feeling shy. Nĩ kĩrĩa gĩtagwo reproach. No understand the meaning of the word reproach. Shame. Ti shyness. Shame. You are under a reproach. Wonekaga wĩ minus. Tondũ rĩ no ndũhana ũrĩa arĩa angĩ mahana. Maũndũ marĩa marĩ mandagĩtarĩ marĩa marĩ mathuri a kĩama marĩa marĩ mamũhĩrĩga mathiragĩra kĩgongona-inĩ. Andũ arĩa othe manatonya haha me desperate Ngai nĩ amaragĩria haha. Na ngwambĩrĩria na first Luke. I mean Luke chapter 1 gũtirĩ first Luke. Luke chapter 1 verse number 5. Luka 1 muhari wa 5. Utanajia gũthoma tareke nyonekana tuwe conscious. Are you seeing me? Kama unaniona nipungie mkono. Akwa we sawa tukanu gakune kega no uhunjirisho mũriga-inĩ itanajia ũmwĩre ndũkanathame kĩgongona-inĩ. Nĩ ũguo rĩu nĩ tũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria. Mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria. Warĩ wa ituanĩra rĩrĩa Abia. Warĩ wa ituanĩro rĩrĩa rĩa Abia. Nĩgũturanĩra maturanagĩra hĩndĩ ĩyo magatuanĩra. Ũmũthĩ ta ũrĩa wonaga ona gũkũ tũkĩbanga ũmũthĩ nĩ pastor mũrĩithi ũrahunjia. Ituanĩra rĩu rĩngĩ nĩ pastor Sa. Ituanĩra rĩu rĩngĩ nĩ niĩ. Rĩu rĩngĩ nĩ mũhunjia mũgeni. Rĩu rĩngĩ nĩ ũyũ. Nĩ arĩa marĩ katika orodha arĩa marĩ panel-inĩ ya kuotanĩtaga nĩo matuanagĩra. No acio angĩ tũtirahe ũhoro wao. Tũrahe ũhoro wa ũmwe warĩ na reproach. Ona mũtungatĩri arĩ na reproach. No korwo wĩ worship mwega biũ but wĩna reproach. No korwo wĩ mũini mwega biũ no he limitation ko magwĩkĩrĩire nĩgetha ũguo ũrauga ndũkahanane na ũrĩa ũhana. Listen to me. Ndũkanenda gũikara ũtahana ũrĩa ũhana. Nĩ ũru gũtuĩka smart na mũhuko ndũrĩ kĩndũ. And if you can remember me
on Sunday ngeratha njioirwo ni roho wa Ngai ni ndamwirire ni ndaraga nguo inge kuhaicagio matatu ndaugire ndukanenda gukorwo ohana kiundu kiraregana na uria ugaga na ninduretikia Ngai wa iguru mwene thahabu na petha kuria tuguko nguo ciao citekuingira matatu ringi na nguga torarisha augire mwaka uyu ngihinda tarere ni ugakorwo nyitite kana ya kahe ona ni ngura toria manyitanite na kigongona giki kiromuhanania na uria mugaga. Amen. Ni urukari horo wa Ngai munene coke urarire. Ni urukari horo wa Ngai munene coke uthi maguru. Ni urumagi gukori nge worship teyo ucoke haica na sigi. Ndori nge to worship nginya irauma nginya hakuhe na mwiri wothe. Sometimes ni intercedagira magitonyonaga ni athie riu mwathani watutunya ngona ni aguthie tu. And I'm praying for you. A day is coming. Viji, mko wapi? Sophie, a day is coming. Kama una kare kare koroke parking cia gari cia worshipers. Amen. Oh yes. Tene hamuri to ne parking ya horia ido. Ya wasira na Kamau. I am prophesying to you. Dogota kuriko discharge or discharge ira the most sure the anointing a flow and then you continue suffering. Oh negwe goma area ya regete na Zakaria. Zakaria was discharging a lot. Kuigira na goima kigogona ini na reke mucokerere ringi. Tone wega ngamurutaga. Thiini wa mandiko kana thiini wa hekaro ya tene. Na tondu pastor Murithi ni murutani ni ari mufundithia maundu maya muno. Kigogona gakorwo kigaitwo u. Ha horona haha. Goku gwetagwo gutheru kwa theru. Hori haha nao hetagwo holy place. Haria andu mokaga umburi. Na kuo goko gwetagwo outer court. Kora guikaraga inyui. Ko mukoragwo mukimenya turihanire na inyui muno. Korwo ni hekaro ciate. Korwo tungithina system yake ya tene. No anyita kejoke haha. Haha ri hako hagaitwo na gitambaya gikairigira ndungihona. Haigiraga only an ordained priest. Mundu muitiriria ki? Maguta. Ande mufundithio horo cio Ngai andithio na koni Sunday. Nigetha munyite maundu mutige gutukana muno na issues. Haigiraga mundu tu. Wa muhiraga wa Kohathi kana mo Merori kana mo Gishoni na maharukaga haha. Acio nea aria makuaga indo cia migate cia kurira migate na divei na aria makuaga spring kana yuri muna Thummim. Mure thomithio uri muna Thummim nendo theni wake gogona na kimuthinjiri Ngai arikia guthinja na igogona rietikirwo okaga haha. Okay, atana thinja okaga haha. Oyo agoka kaumbura muhaki akauga maria kite gitengera Miriam ngoga maria kite Karen mundu arikia kuga make jane taguo muthinjiri Ngai akaigua itharia ikaumbura ndiraire ndarumanire aigua mehia mau akagaruruka akaheta gitambaya agatonya hau hatheru akathinja thinjo yaya hare borige ya igogona neretagwo Azazieli. Azazieli niyo yarumagwo akameruma muno akamera kuwa oici wa Wakabura kuwa tharia wa Mwasi kuwa tunyani wa Waraho kuwa maheni makahora kuwa mathire ma Muraya. Yani andu acio gutiru hana uguo ni kuhunja turahunjia. Mbori ino itagwo Azazieli akamerodi na mehia maitu kuwa merireria Masarume. Mbori iyo yaigirirwo maundu maya mothe agacoka arike kuruta igogona kamiumagaria nja ya itura ikaingira githaka ikareyo ni nyamu makauga mehia manyu thutha wa guthinjirwo haria thiini ngoime ya thinjo na ndurume ya gukua ni mwatherio.
nekyo igwaga mwathani rĩrĩa okire gaturume ka Ngai agĩtuĩka ndũrũme igĩrĩ in one ya igongona agĩthecwo agĩcoka kĩrutwo nja itũra akuĩte mehia Azazieli agĩtwarwo magomano-inĩ ma njĩra akĩũragwo gaturume ka Azazieli na kuo kũragwo gũkĩrũgamĩrĩra ĩrĩa ya gũthĩnjwo. Koguo mehia makwa, merirĩria maku, ũtunyani waku, ũrimũ waku, maũndũ marĩa mothe warĩ namo makwanyu mothe magĩthiĩ. Kejoke haha ucio nĩ gwari wĩra wa Zakaria. Rĩu rĩ Zakaria aingĩraga ageka maya mothe na akaumagaria Azazieli, andũ aya othe akamahe kĩrathimo tondũ mũthĩnjĩri Ngai, no gwake nyũmba gũtirĩ mwana. Roho wa thata omekete shua ikoguo othe ũreka hau ũrathime ciana ciene, ũrathimĩre arĩa angĩ ciana nowe utapata. Mũthĩnjĩri Ngai aharaiyũkia twana na gũtirĩ gwake kana nginya agĩkũra in reproach. Ũcio mũniganie reproach. Andũ amwe haica kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gĩothe ngoma ugĩte mũtikũgĩa, negetha mũtungatage ha mũinage mũworshipage mũhunjagie mũinterpretage amukasha mũgatuĩka security no ngoma gatũma ũmwe wanyu akararĩre. I'm declaring today that heaven is going to invade the earth. Heaven will invade the earth. There will be a spiritual invasion. Bingu litavamia dunia. Heaven will invade to remove reproach. To remove reproach. Nigeda warathimana okorwo imurathime tondũ mwanaki wa mĩatũ nĩwamba kwĩyanĩka. A devil is a liar. Mwanaki wa mĩatũ tananĩka mũtoba kwa ica hau igũrũ hau mwatũ ũrĩa kamba keyanĩka we mwene akĩrora ũgũikara hau kana ngũigo hau kwa no wamba gũikara taguo he mũtĩ igũrũ. Nĩkĩo gĩkuũ kĩugire mwanaki wa mwatũ nĩwambaga ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ nguga ta twana tũu tũtirĩra ribori tũratugire ndigũkira rĩngĩ rĩu ndi na nauga inyuĩ mũtikanjĩte kĩhĩ. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩra ngoma leave me alone. I must look, I must do and be as I look. Oh yes. No nginya njikare ta ũrĩa nyonagwo hana. Are you getting my point? No nginya ndĩage ta ũrĩa ndĩmeciragia. Haha kĩrĩa andũ athaka mũno mũno ũkĩmona no ngĩmenya kĩrĩa arareire hwaĩ no kũgũa kũrĩa irio nĩ mbembe tu. Arathandũra mĩhari ũguo mbembe arakoma. Acoke haka maguta ma ng'ombe to matithiraga na rũiro mũitingĩatũka mathaa matandatũ. Koja ma ng'ombe maguta macore nginya ng'ombe igũrũ. Nĩ ũrona biũ nĩ ng'ombe ĩho. Ona we nĩ ũrona nĩ ma ng'ombe nĩyo ĩho. Ona hewa nyitwo na mo. Already. Kaba kuruta kau ka ng'ombe wĩkĩre mbica yaku. I want to declare, if you serve God on this altar, no nginya oikare tore ohana, no nginya wehumbe tore ohana, no rĩage o tore ohana. Ngai yetu kũrathima mũndũ amũcenjagĩria everything. Ngai ndakũhe nguo cia gora kũime gĩa mwĩrĩ wa gũciĩkĩra. Ngai ndakũhe mwĩrĩ kũime gĩa kũrĩa. Ngai yetu kũgarũragĩra nginya menu. Nginya menu nĩ cenjagia. Even menu. Let me come to my point. Riari rita rĩake mũthenya ũmwe. Na nĩkĩo ndĩrakũhunjĩria tondũ ndĩna ndagĩka nini. Riari rita rĩake one day mũthuri agĩkorwo nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ. Nĩwe wĩkũ? Na ndĩmwĩre kaũndũ. Haha harĩ gĩtambaya kĩrĩa mũiguaga gĩatũrirwo nĩ mwathani. Rĩrĩa mbirwo mũtharaba-inĩ athecwo na mbaru. Athecwo mbaru na itimũ thakame yahutia tĩri. Gĩtambaya kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Nĩ komini kĩgongona nĩ kĩahingo. Mũndũ wothe no oke ha. Aruta wĩra ũrĩa agĩrĩire etware tio kĩaruta igongona ko tarĩ mwamũre ndũngĩruta no ũkĩorĩrĩre Ngai ha hau no mũndũ ũyũ gwĩtwo Zakaria nĩ aumaga haha agoka akaruta igongona agacoka and the Bible says mũthĩnjĩri Ngai angĩakorirwo tukanĩtie akuagĩra gũkũ thĩinĩ
neke kirego kirengeri mbugi tamburi negetha riria rororagwo kwa githija na gitundira ne muraigua kori mukamenya ari muoyo na ngiakuire gucagio na nyororo tondu twarurukagia keimba kana bendera tondu waingira kumugira muhutia ni wathaha tondu automatically kuhutia keimba ni thahu wako muhutia ni wathaho nawe ogakua kogo mukurutwo murendo karondo ta imagine mundu ena maguta mau no ndari mwana. I want to declare devil is a liar. Mundu ena maguta tamau no ndari na mwana. Asha ndiye kana muranyitwa ndiraria ai haha ni andu anini muno arumarumukira ho maranyitwa ndirauga mwani uno shika nasema nini mundu ena maguta tamau kiriaragi uhoro wakio ndari ndathimiria heanaga gwake gutire reproach twina atumia nginya matiraga ngwataniro ngoma merite tarora fellowship iyo yanyu utare charede ngari athia nayo secretary iri athia nayo mutumia mutungatiri iri athia nayo mutumia ungi nyina wao athira icio ruso watheka iri athia na yani ngoma gagutarira kura tarora dudu ya fellowship yo mukaragwo nowe tu muthini akura tiga gucoka guthie na nigetha ngomagirio gie kiria wagiro gukoro nakio endaga nigetha ko intimidate oguo no wana cio motinda nao kiro we withi maisha mahota ekihota mwatinda nao mukeina kau mukiuga ngai munene no mukombori hau tiga we the spirit of intimidation ndoka ukania kumethikiriria tugathikiririe ona waikara na aria marehagwo TV ni meragwo who owns Kenya share nao tondu kuhutania cianda nao ni mari kugwatia ni ne ndigago kainywe mere yanyu mihuthu ata kugwatio uhere no utonga mutinge gwateka no ithemitho tete ikae mundu cio na ithemitho ndiraruta ho kare ithemitho ngioya no ithemitho tu tinoka turakomire kana ndirakomorire urari na mundu wina masingi uraragire gutongana kirucana na itonga because you don't understand the dynamics. You don't understand the dynamics. Kumani na mothe shara na andu meiguru riaku na ndugetekera intimidations na kiondo kiu ogwatio oro na kio ogwatio pio. Yes. Are we together? Yes. Zakaria atungatirira macejanagia shift nao mari na ciana mariega na muthuri uyu kuna shida no ndomwe wake ni uyu akiregera kigongona-ini ndaterire haha ndaterire tiga gwitikira ngoma kugucie na kuonia we you are not okay. Charity, I love your God and love your heart. Ginya hindu ye murwaru piu ginya rira ari muhinyiririku. No andu magira tufisha twake India asmairete athekete. Na kajira tondu ranyura haha my bishop I am in pain. Ngarigo narathekio niki. Tondu ngomona wira mundu gukura kutiga gukena ngimuthikiriria you surely die. You surely die. Mwana wako igato shukuru na ndori muthuri tia transfer bitterness cia mundu ramwe ciarite nake mwana-ini te muraga no igato te no igato no ngumenyaga ni uko igato riu ne kiuru kia mundu ra wakuhete watwara haha riu ndona no uko igato karathe hau na thoguo ndari muthomu ana tawe no watwara bitterness date yare yaku sino urienda mwana ono ngariho twarie ma mundu wake arie sino urienda ona rigena tigiti githe tuwe wereheire uriripiwa githe kinya twaheire mahea mandate iyo mwana gikona agicokiria agioka mundu witu Morris ri mwana wa muri ake ogwo niguo komarutaga we riu rora haha
Ongionio ne ngomo reject kana gaka ne kora wakarutire wanina rucio rwaku nago niguo komendaga mena kahe kau mena kaire tu kau nyondo ithe ndari ho twara oruho nigetha kiria mwana uyu angigagutua gikaga kwa chivika. Understand this dynamics? Mwana ucio ikatwa cukuru handu ha kumukoma ukimurumithanagira kora wa muciarire ukakigongona-ini ira Ngai ndi haha na mwana muci kigongona-ini araikane marehagira mundu kiria atari araikane mokaga haha gira mbere guthomera pastor. Nake ari na mutumia wake wetagwo Elizabeth. Ari na mutumia wetagwo Elizabeth wa muhiriga wa Haroni. Wa muhiriga wa Haroni. Tathikiriria wa muhiriga uriku? Haroni ni a? Haroni ni a? Yani kinya mukano wa baririku? Ya thejeri. Eri ni athejeri tondu. No matire mwana. Nao eri ni monagwo mari athingu ni Ngai. Na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani ma Mwathani. Ona nginya makonwo nĩ Ngai. Still something is missing. Ona makiona nginya nĩ Ngai. Something is missing. Tuko pamoja? Something is. Yera mbere nĩ ũndũ wa mahinda. Ona irera ciake matarĩ na ũcuke. Na nĩ marũmagĩrĩra irera cia Ngai matarĩ kaũndũ megwĩkũĩrwo. Verse 7 nao matiarĩ na mwana. Ndio nyita hau. Ona kuhana ũguo kuhana. Andũ aya nĩ maregete kũgĩa ũcuke. Maikarire kwa Ngai. Despite what? Matiatharirie kĩgongona, matiathire kwago, matianyararire kĩgongona. Matire mwana, no maregera haha. Amekataria kwa madhabahu. Thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata. Rĩu kwaja icio nĩyo nĩ ruga njũru mũno. Mũndũ wandĩkire Biblia nĩagĩrĩirwo kũhũthĩra rũthiomi rũhũthahũthũ. Kũu nĩ kwaria ũru mũno. That's a hate speech. Kata kiuga ndarĩ mwana. No, kiugo kiu arĩ thata nĩ very intimidating. Nĩgĩa kwenda gũkuonia ũrĩa we failure. We ndũ athomire. Kũhũthia. Kiugo kiu nĩ kwĩ rũthiomi rwa kũhũthahũthia. Tondũ uge ndagĩa mwana kana ndagĩa gaciana. Rĩu kuga arĩ thata. That's very conclusive. Sio nĩ ũhoro mũthiru. Right off. Already nĩ akũndikire right off. Ndĩrenda kũrathĩra mũndũ gũkũ ndikirĩtwo right off ũmũthĩ. Nĩ andũ kana nĩwe mwene wendikirĩte kana waciarirwo ndikirĩtwo ndĩrandikĩrĩra kĩgongona kena hinya. Oh yes. Wa reverse. Amen. Thiĩ na mbere. Na marĩ akũrũ o erĩ. Igua in addition. Cio resort nĩ njũru mũno cia thibitarĩ. Ta imagine ĩyo resort ti njega. Ti thata. Ta imagine nĩ resort ta icio nĩ mũndũ. Ndenda wona mũndũ na kabahasha ta kau akĩinũka. Nako. Nĩ ta wĩrĩtwo wĩna diabetes na blood pressure na still wĩna nda ngũrũ. Ũkĩinũka ũguo no ũkue. Angĩkorwo ndũrĩ gwa gũthiĩ. Angĩkorwo ndũrĩ gwa Kejoke kĩhunjio gĩa Sunday hanini insert. Mwende mũmemerekia. Abende mũrehere insert. Mutumia ũrĩa twaririe ũhoro wa Sunday ũrĩa mũtĩku mũcunemu. Kahĩĩ gakua akoire akĩiga kĩgongona-inĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa akĩire mũnabii acoka agĩkira. Nginya mũrũme ndamũrire kũmwana ũkuĩte. Na ndaugire athikũ. Akĩnyita thabarĩ gũthiĩ gũkora mũnabii kũrĩa akoragwo. Frustration na mĩario mĩingĩ nĩ andũ arĩa matoĩ gwa gũthiĩ. Mũndũ ũyũ Ngai wake na mũndũ ũyũ kũrĩa angĩtwara mĩrigo yake ndamakagio nĩ resort. Ndamakagio nĩ intimidation. Mũndũ ũyũ gwa gũthiĩ. Ndahũtĩte hĩndĩ ĩngĩ ndĩ handũ o ũguo ngĩhang'aĩ. Tondũ nĩ hangangaga mũno we ngahũta ngaigua nĩ ngũhurũka. Na mathaa nĩ mathi. Ngĩrora ngĩona nĩ ciegera thaa 5. Ngenja kũimagine ngĩingĩra bush ĩrĩ handũ o ndenyama ndĩe. Ĩgĩkahĩa ngĩona nĩ thaa 7. Andũ tware no makanjĩra nĩ tũingĩre tũrĩe. Na ndaigua fifi niĩ nĩ ndĩthĩna ingĩhũta. Nginya maitho mationa nyona tũthumuni tũingĩ ũguo. Na nĩ ndakaraga narua mũno. Ngũcira cukari ũkoragwo thĩ. I have a problem when hungry. Ndũkanake hũte twĩ nawe. Tũrituhanĩre mũno.
Toi nawe make sure nĩ ndĩire tondũ nĩ ũrona twahĩtania na no tũhĩtanĩrie hanene na no ume gwĩteithia ngũtige. O rĩmwe ngĩririkana nĩ ndĩ mũtumia na nĩ ndĩ gwa gũthiĩ. Ngĩrigwo ngũtinda ngĩhang'a mĩkawa ũtukũ and I have a home. Ngĩoya thimũ, my wife is here. Ngĩmwĩra I need a chicken soup. Akĩcokia akĩnjokeria nĩ late no nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ ũcio nĩ wĩiguĩra wa. Ngĩra twarĩ nayo thayũ wa Ngai. Rĩanjĩrire ngũmenya ngĩra twarĩ nayo mũtũũrio nĩki na Kristo nĩ tũrĩ aria. Niĩ ndĩna gwa gwĩka atĩa? Ngĩhũra ngari cabi, ngĩtindĩka drive, ngĩkahererere ngĩkinya mũciĩ ngĩrĩa. Rĩu ndonaga makĩnyandĩkĩra nĩ hĩndĩ tũrauma harĩa tũtigire nyama nĩ ikarire. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoma ndĩrakoma. Mũndũ ũtarĩ gwa gũthiĩ aũnyita haha mũndũ ũtarĩ gwa gũthiĩ ena thĩna. Nĩkĩo ndakũrire menyana na kĩgongona no reke gĩkũmenye. Ũmenye ũrĩa kĩaragia nĩkĩo kĩmenye mũgambo waku nĩgetha ũgĩage gwa gũthiĩ rĩrĩa kwĩbũra. Arĩa angĩ makĩũrũra mĩkawa ũtukũ we nĩ thimũ ũrahũra. Are you getting my point? Pastor. Na gũgĩkinya atĩrĩ ũngĩkaigua atĩrĩ tega matũ tondũ nĩ gũgwĩkĩka atĩrĩ. Atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai. Agĩkorwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake yakinya. Kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga. Na gwacukwo mĩtĩ-rĩ, gũgĩtuĩka atĩ nĩwe wa gũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba. Ta imagine Ngai atũire etereire njamba ĩno ĩkinye tani yayo ya gũkorwo kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ Ngai kũndũ guothe no ndangĩamũrathimĩire nja ya kĩgongona. I wanted you to hear this. Ngai nĩoĩ gwa Zakaria mũciĩ, nĩoĩ ngari iria haicaga agĩũka kanitha, no ndamwetereire kũu na nĩoĩ nĩ wa mbarĩ ya Harũni, lakini alimkojea pale. Ta imagine amwanyu kĩgongona gĩtũire gĩgwetereire. Rĩrĩa mĩtĩ yaikirio gwacukwo mĩtĩ gwatuĩka nĩ Zakaria, rĩrĩa aingĩrire kĩgongona-inĩ ũguo na kuo matu-inĩ magĩtũma messenger. Mũndũ ũcio nĩakinya harĩa tũkwendaga, harĩa tũkwendaga kũmũnyitĩra. He harĩa endaga mũtũngane nĩ waregire gũka. Nĩ waregire gũka ha mũico. Harĩa agwetereire agwetagĩrĩra ũrĩkĩrie kĩgongona-inĩ we mũhoi biũ karura na ngurunga lakini haumarizi. Ona ira no arakuonaga. Atĩrĩrĩ erire Nathanieli atĩa? Ona rĩrĩa uma mũgandi-inĩ no gũkũ-inĩ no gũkomete rungu rwa mũkũyũ-rĩ ithe to ngũ-inĩ no ndingĩũkire hau nĩ ngũgwetereire. Tondũ Nathanieli athiĩ akerwo atĩrĩrĩ ũkoko nĩ Jesũ wa Nazarethi akoria tondũ nĩkĩ kĩga kĩngiuma Nazarethi kũngiuma ndũ agoka ekĩte iroma ũguo togoka anyaria Mũnazarethi ũcio ũranjĩra atĩrĩ mũhonokia twende hapo twende. Akinya kĩrora Jesũ akĩrwo nĩwe ũyũ akiuga atanaria Jesũ akĩmwĩra Nathanieli wetĩkia he kaũndũ Jesũ amũria akiuga anga nĩwe mũhonokia akĩmwĩra wetĩkia tondũ ndakwĩra ũguo no wanũmĩrĩra ũkuona manene kũrĩ mau. Ona rĩrĩa uma mũkũyũ-inĩ ũkomie-rĩ no ngũkũ-inĩ no ndingĩtindire ngĩũka mũkũyũ-inĩ ngwetereire ũke harĩa ndĩ. He harĩa kĩrathimo gĩgwetereire. Ngai arutire gũkuona tene we mũbiacara, you are business lady, lakini ndũkaumũkana ndumũkanaga kwa sababu umekataa madhabahu. Kwa madhabahu hakuna wewe, hakuna kitu chako. Kakofundithia mũhothi nĩkĩ? Mũhothi nĩ representative. Ngai ndĩmũbundithia tu gũthiĩ atĩrĩrĩ. Selina ingĩhũra mũirĩtu ũyũ niĩ thaa ici ndakare ndĩmũguthũkĩre ndĩmũhũre hĩ pa na ndĩmũtihie athiĩ igoti-inĩ nyitwo na assault tondũ ndĩna mbia na nĩ gũka
Joy Petico and company advocate. Joy Petico and advocate. Da hori na muiretu na igotini. Na nenda amuhori njoria cira ne wari. No mweri thano. Riu tuguthie nake. Tuikare igotini na Selina haria. Oigwe kwa thomwo. Kesi ya kiroka uigwe korwo JJ Gitahi versus Selina. Hato hani. Joke. Gwathomwo oguo ate JJ Gitahi aumira negetha arogame dog queen acirithio hando hanie gukira akiri orogamaga niagatigwo jikaire thi hana kire mujaruo kaire tukare gaiko gakeri mukaja gakuga Yohana ti oyo o dagothire o dimo ora gothire yure oria agara we silent in kagwa yakiuga Your Honor, I am Petico, the company advocate. I'm appearing for the accused, Your Honor. I am appearing for the accused, Your Honor. Na kwa malaria kauga, and also in my company have Muriithi, the company advocate, for the same matter, Your Honor. Akorio oriako kogedio kokeria kauga, Your Honor, we are not ready for hearing today. I would love us to be given another day because my client is not ready to go on. And we are also trying to see whether client wako na mundu uciranege na complainant no tumanyitithanie maiguane, Your Honor. Karitu akare kuga kero kira okaigwa aya mari aruga ya igoti na matigwekaga mawakiri marage maina mereire na ndomenya niki maragwa igwa kapsa sasa Your Honor agaza something Your Honor na Your Honor okaigwa jajuka sasa okaigwa much obliged Your Honor kaja ukoja fairo we muthitangani akondora haro gatigwo guo ugakiga bororia wairira mahaki ti mundu muhake haha ne representative liria waruta sadaka yaku kana igogono kiedodo okaga kigogono ini okaretiga we okaino katodo ketida nare igogono niro rirapia on behalf of the accused. Oh yes. Ere kumwira atia ngiri yaku atiga haha kana mburite yuma haha kana matunda tamama haha we wainoka. Your altar, your lawyer, your advocate is appearing for you. Ona ngekora we busy. Ona ngethiko. Mwiruto mojerire terere. Ni bishop digegerekania nawe. Ngemuria neke no muhunjia moyani. Ni digegerekania nawe. Na mundu agwetu atawe bishop ni ora. Ngemuria neke. Tondu thi yothe uyu iria ndu makuhoyagira. Ni hoyagirwo ni andu aigana. We ni digethaka nawe. Kamuri how do you mean? Ni hutetie ngoro nyingi muno kungira. Iria cieraga undu kundu kinyotari. Hoyagirwo Sri Lanka, kohoyerwo Asia. Kuri andu meraga Ngai undu iguru riaku. Oi no kaundu kanini araria ngegia na revelation that whenever you touch a heart mundu anahutia ngoro ya muiritu toyo ona kana ndoyo uri etagwo na kuria ikaraga riria riothe aronaga nguo eno niwe wamuheire ariraga undu giki ni kigongona kiria aragia ithenya riaku ona utari kuo. Hey, na andu ari ogi ni arona makiguthuka kuhe hunjia nguo. Ndona maguthukira kuhe hunjia nguo shati tai thuti ni makorogo moye mundu hari agathithinira kigongona kira giothe agathithinira kana gakorwa kihunjia Los Angeles na wewe kayore kigongona kiu no gikaria. Aterere andu aitu twarie biu Dorokasi ni muku. Dorokasi mfanya nini? Ni muku. No tofuti toria tumaga titoku ni dika hemu do anyito do Dorokasi ateme eketata tofuti toria tumeire tumia digwa turaria toeko adoya maranege na gukunja makiraga Peter mutumia ucio ndagirwo gukua mararia manyitete ki mawakiri make megukunja metagwo tofuti thikabu merengeti eria na he atheni ona matiwege kuo jacket ndio ni gukuagwo tauro ndio ni gukuagwo no ni weranegena ni undu waku gukua
Yes. Kama ukora ndamufundithia ati okay inyue mutirute kuhutagia Ngai na muririkane gikiugo ndimuraga maita 8 na maita 34 at human service to humanity is service to God. Mundu othe tungataga ndo ni Ngai atungataga. Tigagai kuria mwihonereirie mukehonereria kwina mundu muhutu niguo hae ndiraririkanaga ministry etoire na andu nyonyoro na waraho makamotivate andu Facebook mateithie mundu murwaru agathie indio mundu tehotete kana gathi thibitari ya fataka thonde kwa kahona waraho ndu ucio na kwa mwacambio kana mwiro ata Ngai no akamurathima na ciko icio no ikari thenya ria nyumwe marimaini ona korwo andu maga understand kai twina andu igana me Facebook mathondekete ikundi cia kurumana me group cia kuruma andu mokiraga rucini makeita Nganyere United Agako United Agara Ikipia United no methondeka marume andu akamakeita Mama and Dad utamenyaga na nyina na itha wao. Stupidity, foolishness, backwardness. Atobatai na weshirio ndio nina mwana mutumia miaka igana agekuruma atoka na nyumba ndare irio kandu batakenyitana meke maundu ta mara kiro na Facebook ya muranga marakira mutumia tocio. This is the things that you should do irikahutia ngoro ya Ngai no gothondeka page oyoria ndo negetho shambagia ini oshambagia maserebu moshambagia teti moshambagia abunge aito morumagira president ho morumagira mabishop ho. I am telling you rele ogakora oguo ndokona mukohondori ndokona mundu akura rugama ucoke ndokona mundu akura stop it there atuika mori okorora fugitive and vagabond mundu wa Ngai ndagaga mumurugamia mundu tungataga Ngai kada muhekaro kanu kamwe na ruo geke kira America na moyo gwe calamities nyingi natural calamities giki tikega kuhujia na kio muno keheo giki kegega. Santi, thank you. America na moyo kwe mathina maingi muno nigo tuikaga darasha na ni moyo wega kwe darasha cithiagira iguru wa iria kilomita 50 no ni iria iguru darasha iguru nigo muhera Ngai muno especially praise team murege na rugendo rwa guthia America. We are happy. We have a friend in the church in Dallas, Texas now. Mutugatira wikuru murata witu muno na Pastor Tsa and we will invite some of you. Kaide mureka odo darasha ne thia gokaigwa te kuma ta haha guthie muranga ne iria itheri mugeraga iguru darasha cio ne ituikaga muthenya omwe mogoroki agekora darasha ne atuika ore mathia na maguru akora darasha ne atuika ndare mutu mwega na ne kuraura na kwina mist na ne kuraura na bura America ne ndito muno arogamire hau akiruta jacket yake ekage ngari oguo na ne utuku oguo na gitangari kiu tondu iroka darasha ne ndueku igoka cicifikite iria ine riu ararugamia ngari andu amatharau tirongerogama wanaona nini wasimu ona mogoroki mako mahitukite igacipika mogoroki akaroga akarigwe gwekati akarogamia ngi no riu hendemwe akirogama nginya faraga tagati andu makaje kwema miena makamwema miena magathi magativika no mutungaterio mundu wa Ngai akiona mogoroki pio ake slow down mena muka mutumia ucio wake akimwera my husband nego kwetora akwa ona mogoroki na no kone gwetua arenda torogame to haijako tukajako kana mundu ni mundu uyo ni mundu kikadoru tiga korogama please accelerate akamutungateria ka reduce speed view morogoroki agioka kirogama bonnet-ini agikomera ngari riu no waipera hura tone kuraura na kwina thatu mundu mutumia kaja fujo no rimwe mari fujo na ndakora tuthie warega riu rora riu akurutwo no hau okumanira kumukinya na ndakora mundu ni moru riu eterera twatakwo mutungateria kihingo na murango akiuma nja agathia kimwira sir what can I do for you na kemogorokia kimwira sir nothing you can do for me I'm doing for you I'm here to do it for you kamwira ngiuma haha thina magoro haria mbere darasha ne tuikire all the motorists maraikoroka haria nikio ndakurugamia ndugathi magethi nake mutungatire kora it's true ngari roka icifikite ona menake kurira mahituka
He is the one to call police to Mogoroki ndakire na thimu. No atire police nigetha mamenye marogamia manere na TV naki. Mogoroki akihonokia mwa mutungateri na ngoro iria anahutia. Tigaga gutua utungatani wako ho. Tiga kuyenda. Wetahirire. Mwetahiriri ndatigagia nginya mucuri. Don't be so selfish. Mwetahiriri ayuragia akaga nginya gutigia munyito mucuri ni kuyenda nginya ayuretie akayuria nginya athiage o. Todo ayuretie nginya iguru ura wekerire no mundu mwega. Kuyuria nginya okinyukagio. Na nĩ irio cia andũ aingĩ. Mwagĩthiĩ ũhiki kana handũ hena pati mwerwo irio nĩ cia kwĩĩkĩrĩra. Mũndũ witũ ngũkũ yothe ithani-inĩ yaku. Ngũkũ yothe kaĩ ngũkũ ĩ magũrũ maigana ũkĩoya merĩ ndũtarere magũrũ nĩ mathira. Wĩna merĩ thani-inĩ yaku ndũmenye magũrũ nĩ magĩthira basi. Ũcoke ũguthũkĩre ningĩ o mathagu merĩ. Ndũkĩmenye ndĩrĩ mangĩ. Kohanaga atĩa we? Na nĩ ũrona raini thutha waku. What kind of a person are you? Osho mundu ti mu priesthood. Ti wakanitha wothe njeri inyu ndimurutete oguo. Marigo mothe meroni no wona tutigaire tuna na raini no nene. Duoe kama otigire yonge wa yuria 2 million. Ginyogekera guko oguo. Imu oguo kanyita oguo. Soda na mae cie haha. Soda na mae jegeke. Ukihota kunywa soda na maĩ at the same time ndunywe kimwe. Kohanaga ati awe we ngari. Tahara wikiraga maĩ ti ho wikiraga uyo. Na mumero ni umwe we. Ngari no imemero mingi. Wa maĩ na wa uyo. Soda hana maĩ ha. Na choma thani ino. Eno ekewe na irio cia mukimo. Mucare onyitete na haha uguo. Yani uroko go ona ta scarecrow uguo gioka guikara thi mundu na ni gongona ini. You must be a very bad person. Wewe mundu moru, we mundu mutunyani ono ngiuma hau, we no ugatunya andu. Hey, ugacoka gathi ukaiga thi ugacoka twagira salad uhomokete riu uguo ndumako no cokete o we haria watiga indo wagakuya salad riu. Bana we nduri mundu mwega nduri ngatho. Aterera andu aitu kindly ikaga maundu mekuhutia ngoro cia andu. Nawe muthenya wa oru kigongona nĩ gĩgatuĩka wakiri nĩ akaroga mauga nĩ niĩ ndĩrarogamĩrĩra ũyũ wĩokĩrĩte kĩcirocirwo nĩ gĩthũngũ na rĩngĩ ona ndũkĩũĩ. Wakiri mauma hau nja nĩguo ageragio gũtarĩria tondũ nginya ndeto iria makĩoragia ndũngĩcimenya. Nĩ ũkũigua uga nyamũ ingĩ metaga modus operandi held incommunicado in the order of Saturari and Madamas. We ndũkĩmenya nĩ kĩu onio maraiguana na jaji nake muhurwo ang'ethetio hau urogothitaganĩte areka ũguo aratwarana na ciugo tarĩ variable. Jaji aikia akarora, wakiri aikia akarora, atwarana na ciugo ũguo tarĩ mũbira wa moko ũguo ũguo naguo ngoma Ngai arĩ frustrateaga ngoma iria igũthĩnagia. Nake muthuri ucio nĩ ambataga oimĩte itũra rĩao o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ Hofini na Finehasi atĩ mũndũ ũyũ nĩ ambataga o mwaka Shilo kũrutĩra Ngai igongona o mwaka. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Elikana na atumia ake erĩ Hana na Penina. Ambataga o mwaka na ndatigagwo na ũmwe. No ũmwe ena ciana no ũmwe ndarĩ. Hau ndaranyita omwe na ciana no ũmwe ndarĩ. Tathoma mũhari wa 2. Nake arĩ na atumia erĩ
nao umwe etagwo Hana nake uria angi agetwo Penina. Penina niwe wakiri na ciana no Hana ndari na ciana. Nyoguo muhari wa 12 na gugikinya atiri ati hindi ria arumaniriirie kuhoya ari mbere ya Jehova Eli akimufara kanua. Tathikiriria haha mathie kuruta igongona riu Ngai gwika atia Ngai ndundeithie mathija ngoimere mathijagira Jehova ngoima Hana aneagwo icunjĩ ithatu nigetha horerio nacio tonda kiri ciana no aya angi makiuma mainuke na monjigue wega makiuma mainuke Elikana na Penina Hana akaregera Haeli na akarumanagiriria guthaitha Jehova tondu daimono yari ya mukafite yari maisha-ini make yari daimono stubborn wata hau na riri Hana ni kuhoya ahoyaga na ngoro. Hana ni kuhoya ahoyaga na ngoro nayo miromo yake igaikara ikioyoyanaga nayo miromo koyoyana no mugambo wake ndwaiguagwo. Tamenya ndaiguagwo uguo ekaga atiriri ni intercessor. Hana ekaga uguo ndaraumukania no ni arera Ngai nyama kiorotaga nda tondu ucio Eli agiciria ni kurio aritwo. Eli muthenjeri Ngai arora kana mama uyu ni muriu uyu koi maundu ngeka andu moneta wi muriu ignore them riria wetungumania haha reke andu mauga nduri hadabu. Amen. We ni we ui haria ukinyanitio na reproach thie na mbere time ndire ningacoka ho. Verse 14 Eli agikimuria atiri ugutura uriagwo nginya hindi. Uguo Hana ni ari na ka history tondu amurora amurire ugutura wi muriu nginya ri korwo Hana ari wa Kiambu njohie ngaititwo kuu yothe ati ukage muriu kongona-ini ngaititwo gaitwo nginya ni governor. Eheria ndibei iyo yaku iguthire. Igwe uri aramwira aramukoma kamure heria ndibei iyo yaku iguthire herio riu gikongona-ini. Nake Hana agicokia akiuga atiri. Hana agicokia akiuga atia aca tiguo mwathi wakwa ndi mundu wanja uyuirwo ni kieha muno ngoro. Na muthikiriria haha andu Ngai ndi mundu wanja uyuirwo ni kieha muno ngoro ndinywete ndibei kana nganywa njohi. Tuicithikiriria matirareria wabici matirareria kwa Hana matire kwa Eli nyumba meke gongona-ini. Bring your case to the altar. Amen. Niho maragiwira ugutura imuri nginya ri no ni ngoro yakwa ihororeirie maundu mayo mbere ya Jehova. Kota ngeria wega Pastor Buru tondu gutiguo harauga ti horeirie hatire Bible nyandike uguo ona naruga iriku arauga atiriri ti kuri unditwo ni ngoro yakwa ihororereire kuhororera atiriri ndenda mutumia mwa priest hudio muthera hau niho ngwethaga okuma haria thutha ogiikite ngoro ni mucie kana giikaro kana ciana oke ahororere ngoro yake mbere ya Jehova. Ndenda muthuri umwe na maundu make matarathi wega uguka ahororere tuhororereire andu maundu muno macoka magatwamba itwirite maneiba muno macoka magatwanika nitwirite friends muno magatobitire. Riu Hana arauga ndeto ici ndihete nginya moiru ona muthuri wakwa Elikana ne ngoro yakwa ihororereire maruo maria ndinamo mbere ya Jehova ti kuri ndi muriu thie na mbere faster tiga kunjoya ni ndungata yaku ta ndi mundu wanja mwaganu ni undu ri ona nginya riu no kwaria ndiraria ni undu wake uria kieha ona guthirikio kuria thirikitio cinyingiheire. Tathikiriria arera muthenjeri tiga kunjoya ta ndi mutumia mwaganu ti kwagana ndi mwaganu ndenda ndecamane na mutumia mwakima haha kiriraga ndimurie kokonyuagira bangi kanitha anjira tiga gwiciria bishop ta ndi mwaganu maitho maya ngoreragira Ngai no ndo biacara yakwa ngoreragira Ngai no ndo muthuri wakwa ngoreragira Ngai no ndo wa ciana ciakwa nyuma kigongona-ini gwitirira kuhororera Jehova. Yahathi na mbere Eli agicokia atiri thie na uhoro Ngai wa Israeli arwetikira ihoya riaku riu umuhoete. Oguo niguo ndamwira ona inyue githomo ni guthira kirathira riu thie ihohoro Ngai wa Israeli arwetikira ihoya riu umuhoete na atumia aria othe megukomareterera thie ihohoro Jehova aromo
muhoete ara mena biacara ciarĩrio mĩario mĩũru nĩ thũ ciao thiai ũhoro rĩu nake Jehova aromucokeria ihoya rĩu muhoete arĩa maroria mawĩra thiai ũhoro rĩu Jehova wa Israeli aromucokeria ihoya rĩu muhoete ta imagine ndĩmwĩre kaũndũ mũthĩnjĩri Ngai ndarabatara kuuga maũndũ maingĩ aca atĩrĩrĩ ndĩmũhunjĩrie ndĩmwĩre kaũndũ tuna mũnjigue ta ndorai kĩtũrane maitho tondũ mũndũ rorete mũndũ maitho ndangĩmũhenia wĩra ũrĩa wothe warutwo kĩgongona-inĩ ndũnarutwo nĩ pastor nĩ Lea werutĩra nĩ Hana werutĩra igongona mũthĩnjĩri Ngai amũhe benedictions tu baraka za mwisho ta imagine ona kũmwĩroreire marĩa mothe areka madhabahuni eroreire eria ikaire thĩ arorete Hana nginya mũrega we toa pombe hapo eria we ũrĩu we mũrebi rĩrĩa arĩkirie kũmenya mũndũ nĩ Ngai menake na nĩ amwĩra nĩ ruo rwa kũhinyĩrĩrio kũnyũrũrio gũthirĩkio nĩ mũiru wakwa nĩ gũthinĩkanio kunwo thimo nĩkĩo njũkire ndahororera Jehova maũndũ mau tiga kũnjoya ta ndĩ mwaganu eria agĩũka kĩgongona-inĩ akĩĩra Hana rĩu thi ũhoro Jehova Ngai wa Israeli arokũhe kĩu wahoya mũtungatĩria kĩrĩ kĩo wĩra wake ithuĩ twĩ haha gũ-confirm kĩrĩa mũkwĩranaga na Ngai. We are not here to pray for you. We are not here today in a supplication and intercessory for you. We are here to bless you. To release the cover. To have to kurathime. Ona mabishopu marĩa mangĩ mothe ona baba mũtheru Pope kĩrekaga kĩnene nginya arĩa mathiĩ Vatican no kumĩraga hana nyũmba igũrũ akamera in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Mangĩ nĩ mwĩhoeire kazi yake ni baraka. Hey! Am I teaching you? Salome ni wewe utajiombea. Na wewe kule kĩgongona no mwatuĩka atĩ no muonekagire kanitha Sunday na woko weikara na kũu indo ciaku ndũkaruta. You are like a victim, an accused without a lawyer. Yedoka hagoya makadmin ngamwĩra na rĩu mwathani arotwarana na inyuĩ wega wa Ngai ikare na inyuĩ na mũhe kĩrĩa mũkũhoera ti kĩu ndakũhoera ndũthome hau rĩngĩ Eli ndaramwĩra kĩu ngũkũhoyagĩra. Eli agĩcokia atĩrĩ thiĩ na ũhoro Ngai wa Israeli arowetĩkĩra ihoya rĩaku rĩu ũmũhoete. Rĩu mũhoete rehei menyamaro yanyu kwĩ Ngai. Ithuĩ na ithuĩ moko maitũ matheru maitĩrĩrie maguta tweka ũguo twanyitithania we na igũrũ. Eli ndarĩ handũ agweta mwana atĩ heo mwana ndangĩenda gwĩtua ta aramenya mũno we nĩwe ũkũhoyaga. Mwathani witũ head teacher augire nĩ ahoya nginya atigwo nĩ andũ akĩhoya marĩa kũhoyaga tũtiũĩ no niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ndakũrathi ũhoro Ngai arocokia ikĩuo kũmũhoyaga. MCA wa kanitha-inĩ thi ũhoro Ngai arogwĩkĩra gĩtĩ gĩaku kĩrũme nyambo na ũthamaki waku ũtũũre. Isa wa Njambi thi ũhoro wa Njambi mwathani arogwĩkĩra kĩuo mũhoete Isa Njambi. Miriam Dan na arĩa angĩ Magi Joro Pauline thiĩ ũhoro mwathani aromũnengera. Amen. Niĩ no ngangĩũĩ niĩ njĩkĩrirwo no rĩu mũrenda atĩ rĩu nduĩke wa kũmũhoyagĩra koguo rĩrĩa kũrĩa andũ mathiĩ mbere ya Ngai ngokaga haha ngoga okay ngaigua aretia mũthuri sawa ngaigua arenda kũhikania okay no I cannot do that. I leave it to you. I have taught you. Waingĩra biacara-inĩ ciaku rũcinĩ dedicated to God na nĩ ndĩ mũthĩnjĩri ngauga Ngai ũrokũne kĩu ũhoi. Did you get me? Tathoma hau kĩanda hanini tũrĩki. Nake mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Agĩcokia akiuga reka niĩ ndungata yaku njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tondũ ũcio mũndũ wanja ũcio agĩthiĩra rĩu nĩ arĩkia atĩrĩrĩ ndararara kũu nĩ arĩkia na kĩgongona nĩ atiga maithori make na ndũrũme iria mararehete na mũrũme na ihoya na kĩrathimo kĩa mũrawi ũcio Hana. Thiĩ na mbere gũthoma pastor. Ũcio Hana inũkĩte. Tondũ ũcio mũndũ wanja ũcio agĩthiĩra akĩrĩa irio akinya mũciĩ na ndaigana gũcoka gũtuka gĩthithi rĩngĩ. Na ndatukire gĩthithi rĩngĩ. Ndikwenda kuona mũndũ mũtuku gĩthithi gũkũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa reproach. Wauma kĩgongona-inĩ waruta igongona mũndũ ndatukaga gĩthithi rĩngĩ.
Amen. Akaenda akakula. My sister Charity gutire gutuka githithi ringi. Smile forever. Smile. Na kuria kuria mathamaki mathukuma mithunga. Every kind of food. Gutire gutuka githithi. Tero shomurigaini gutire gutuka githithi ringi. Ero shomurigaini ore ndirauga muraya ndiugite uguo kukaga mbere. Ndirauga ero shomurigaini gutire gutuka githithi ringi. Thomera pastor. No, continue. Nao magikiroka gukira rucini. Nao magikiroka gukira rucini tene. Makiinamirira mbere ya Jehova. Makiinamirira mbere ya Jehova. Makihoya. Magikihondoka. Makiinuka kwao mucii kuu Rama. Makiinuka kwao Rama. Elikana agikionana na Hana mutumia wake. Riu no waigua ningi. Elikana agikionana na muka. Timothejeri Ngai wonana na muka. Hey. Tiga gweterera muthejeri Ngai everywhere. Andu aitu. Elikana onyita hari andu mangihitania haha. Miriam. He muthejeri Ngai retwo Eli na ke muthuri wa Hana retwo Elikana. Elikana akionana na mutumia wake. Ti Eli the priest. Eli akionana nao. Ogethia atia. Na Elikana agikionana na Hana mutumia wake. Nake Jehova akimuririkana. Simple. Jehova akimuririkana. Reproach is gone. Ageka atia. Na gugikinya atiri. Ate ihinda ria kinya. Hana akigia ihu. Agiciara kahi. Agigatua Samueli. Akiuga atiri. Atia. Igukorwo ni kuhoya ndikahoete kwi Jehova. Ti tondu ni hoeirwo. Ti ni gukorwo ni hoeirwo. Ni gukorwo ni gukahoya ndikahoete kwi Jehova. Ni hoete kuhoerwo. Agigeta Samueli ni kuga ni undu ni hoete kwi Jehova. Ni ndiramuruta undu wa kumukora kombo-ini menyai mathabahu. Wenda gukora re gukuka, wenda gwitungumania the witungumanie, warikia igongona inuka. Ngumwira ati ai Ngai. Tutarakini ndiguturira undu umwe. Kuja marizana na mathabahu. Turi andu cia kuhera Ngai ona riu ndarikia ni guthi ndirathie. Ore ndamurire Sadi. Ndarikia nyume ni nyingira haria. Njoke thie ngara unchirani wa Lawrence. Ni ndia kuhoera mathabahu iko hapa. Komurikana na Ngai uthie. Wacoka uke tuonane. Ngai ra muhio guori ore ndiramuhunjiria. Thie na mbere pastor. Na gugikinya atiri. Nake mundu ucio ti Elikana na andu othe a nyumba yake makiambata makarutire Jehova igongona ria mwaka o mwaka ona kuhingia mwihitwa wake uria ehitite. No riri kuhingia ke taru ingiuri hatigaite kwenda kuria ni andu igana mahenetie Ngai tondu ingi hamakonete nginya Ngai. Koroga mbere Ngai ukamura mutheni Ngai ndoka mbere yaku ndathie base na ndagia visa Ngai witu ni ngaruta igongona ana yo visa karingithuka orandani muthani rathima iro wakwa na wagira Ngai witu ndikira ndikoya warikirio ona kanitha ndungiuka ringi watu Ngai ndonaga na ndaiguaga yakorire Ngai ni arora. Halikana akioya ndegwa ithatu akiambata na andu a nyumba yake. Uthikiriria haha tondu wa Hana guciara tu makiambata Shilo makore Eli mamunengere ndegwa ta icio cio ingira haha ndundu yo yuma haherera hoyaga intercessors ara marahoyaga na Sister Charity SG witu moka hana ngoima cio niguo mutugo admin wa andu a Ngai macokage kwi Eli na ngoima na ndegwa kigongona woka hari kio wathie no kiriganirwo niwe ugakiririkania na uria wekite ho. Thoma hau igwe urago guthie Eli na muthuri mukuru no ariganirwo ni Hana no muririkanie ke wekaga. No riri Hana ndaigana kwambata
muthuri akiambata mambatire na muiru wa Hana Penina na ciana. Hana akirega kwambata arega niki ni undu erire muthuri we atiri tondu erire muthuri we atiri ndikwambata o nginya kana gaka gagatua iria ndikwambata nginya kahĩ gaka gagatua iria gutua iria ni gutiga kuonga na hindi iyo niguo ngagatwara niguo gakehonanie mbere ya Jehova igua gakehonanie mbere ya Jehova mawira maria mothe Ngai amuhete ma business ma college ma institution mawira maku ma kwandikwo ni wega kana kau waheirwo thutha wa gweta Ngai haha wona goka ucoke ukarehe kehonanie mbere ya Jehova na hane hondo marigagwo kiu wahoire kio gitiuikaine tondu waumire kigongona-ini ugithio kineo twagiriire ihu haha no niho prophecy yaumire ya gukorire na kou kiama kiaringwo ukana kiama kiu haria wahoeire urehe kindu kiu kionanie reke wira ucio wionanie reke wira ucio riu uthukio urehe haha wira Ngai wina kandi kana marwa oniguo wira ndakuhoire disappointment letter ono muthiro ndakuhoire etagwo u ino ni biacara ndakuhoire etagwo u ino kambuni ndakuhoire ndiranjia etagwo u ni undu wa kurega gucokia kambuni icio haha na wina eri wina mbere ya Ngai werite Ngai ni ngoka wa ndathima waga gucokia kindu kiu ki muoyo ni gigakuria thina wa Adamu waumire Hana waumire Hawa muka tondu nä ndä mwä rä te kaingä Adamu aheo muka ndacokirie ngatho gutire igongona kaba ngĩanyitire thia ĩmwe ya Ngai athĩnjĩre Ngai ndanyitirwo ona kĩ ai aguthũkĩire kĩhiki kĩu ũguo akĩrorire ũguo akiuga ici nĩ nyama ciakwa mana mahĩndĩ makwa ai ũyũ aretagwo mũndũ muka Ngai onaga mahuti makĩinaina ũguo makĩireria na kou ũguo hiũhĩte ona kwĩra Ngai meha we thengio rathimwo ndendire Ngai onire kĩhinga kĩaireria nako gatumia gaka nĩko karehire itunda rĩrĩa rĩatũmire Adamu akue kĩrĩa gĩothe ũkaneo wage gũgĩcokia tiga gwetagĩrĩra kũrehe kaimba tu atĩ kĩgongona no gĩakũrehe tũimba twakua ndĩkanĩ mũraigua point yakwa mũtigetĩkĩre gweterera gakue ũrehe rĩrĩa kĩ muoyo nĩguo gatigakue maintenance yakĩo rehe kĩ muoyo njokora andũ maraigua worio dada worio oya mũndũ ũcio ti kwĩ mũthĩnjĩri Ngai oka kĩgongona-inĩ na indo ciaku cineane worio uga ndĩmũrie na mũndũ nĩ ũyũ Jehova ndakwĩrire ingĩkorio nĩ ngacoka tidaho gĩtwĩra niĩ ngorwo na relationship ndĩkĩragia 9 months worio wĩkaga atĩa worio ambagia kũruma rika rĩaku mutadu I'm dating mutadu ũgĩkĩraga boy ĩyo rĩu ĩrakũririe profile nĩgetha ũturia arĩa atene ndakora mwakinya mweri wa 10 ũhũrĩre thimũ tikeyonanie mbere ya andũ ndatwara kana gaka gatie karĩ kĩgũtuĩria nĩgetha keyonanie mbere ya Jehova thomera na gatũre hau matuko mako mothe tondu Hana mutumia ũcio nĩngũmũtĩa mũno erĩte Ngai wahe kahĩ nĩ gaku nĩ ngagũcokeria ndenda mũnjĩre mwana wa ĩnji agũtua iria rĩ ciana itua iria nĩ mĩaka igana 2 years ĩrĩ nginya 3 ona 3 anga nĩ mĩingĩ ndetiĩrĩ tene nĩ tũrakĩongongaga ta ithuĩ tũnga mĩaka 3 na angĩ twetagĩrĩra mamwe ume ngũkonga tũhe kana kau mĩaka 4 tuge mwongithirie mĩaka 3 ũguo akĩoya mwana wa mĩaka 3 agĩũka kanitha-inĩ ona teo ti ndogĩthoma rĩngĩ agĩkora Eli ta imagine Eli nĩ ariganĩirwo tondu ngĩgĩtara mĩeri 9 ya ihu Hana ndacokete kũu mĩaka 3 kanene ya kuongithia Hana ndacokete kũu Eli nĩ mũndũ mũkũrũ ona ndaririkanaga Hana nũ onire mũtumia aingĩra na kana ũguo kareruta gũthiĩ ayoka mbere ya Jehova Eli ndaramũririkana ndarĩ ko matha ma wauma haha aina rwĩmbo rĩrĩa ainĩte nĩ mũrũmbo rĩrĩa ainĩte ũguo
ate aigaga Ngai no ari no ariganirwo tondu ni mundu reke ndemundirikanie ndeu ne ni mutumia ora wariragira haha ndegwa ni weno na mwana ni uyu uria ndahoyaga mwana ni uyu uria ndahoyaga na ndegwa ni weno ndarehera Jehova oguo niguo hanekire okire kigongoni na ikora eri ikora ndaramurikana akemurani ni mutumia ora werite ni muriu ni mimi huyo na kirega tumagauga ndi muriu ndi undu nderaga iguru hendo ndarehaga magongona ma ndurume riu ndoka na ndegwa na muthuri wakwa arare hakurehe ndegwa na riu ri kana gakahindo ndangunguaga ri nderite Jehova ne ngamucokeria riu unyiti o muthenjeri Ngai wakwa ndoka gugutigira mwana uyu ta imagine mundu andigeire mwana wa miaka ena na ni erire Ngai gagatura gwaku miaka yothe na hana ndainukire nako na ugire gatiga kuonga ne ngatwara kone inyua tumia Debora inyua priesthood hana we no ungithagĩa Samueli ona riu negetha worio kauga no aronga baba mwongithie kinya na miaka 34 orio kauga ndatuĩte iria Ngai tarara tuiri hatu iria no ngurehe worio githe ndwarĩire Ngai mwana ũyũ ngatwara twarĩkanĩire atue iria atiga gwĩka atĩa na rĩu no areka atĩa oguo nĩguo mũcokete kũhiũria Ngai to Samueli twanyu tuongaga nginya na miaka 50 mutikane Ngai toke wĩra nĩ gĩathakara na nĩ kĩega ndũngĩrehe Petika wahoya Ngai akũhe marori na matinga magĩra ndũkũrehe Samueli waku akonga nginya akakinya akaigana admin nginya nyina agakua ta mũtwarĩte to no ongaga ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo mũhenagia mathabahu makaruta wĩra wamo no mũticokaga no kanyamu kangĩkua kwa Samueli no gakue ũgũteng'era biũ gũtwara kĩimba ũkiuga mwana ũndahoeire haha no muoyo ndũkũmũrehe eyonanie biacara yaku eyonanie mũciĩ waku eyonanie no mũciĩ waharagana watunywo mũthuri watunywo mũtumia ora mwaga ciana mwarwara haha no wĩ sawa ndũgũka kwĩyonania waugorio kauga Samueli no aronga jetereire rĩrĩ atuiria wena matatu ĩmwe bara ndũramĩruta gĩcunjĩ ndokaruta cia kinya 2 nona ndĩrenda cia rengĩ nĩgetha rĩu ciri 2 rĩ ndehe kĩndũ kĩnene ũguo nĩno nyambĩte concentrate na Samueli ambe ongonge atuiria ndehe ona ndenda rĩ handũ handehe Samueli na ndirĩka ngĩrĩ ambe ahikanie aciare nĩgetha ndamũrehe rĩ ndigwo na ciana cia ciana ũguo tiguo mwarĩkanĩre na kĩgongona you are a con lady wewe mũndũ mũru wagĩrĩire gwĩciria rĩngĩ nĩngwĩte kĩndeka iria 10 ngũmũhoete nĩ ciathira ndĩmũrutaga ũhoro ũyũ kuma ngoro thĩiniĩ passionately to make you be what God wants you to be ithĩre mũjaigua andũ kĩu werĩire Ngai ũtanagĩra mũrigo ngĩ Dubai kana China ũcio wĩho amba ũrute igongona rĩaguo cia gweterera Samueli ndakaneneha waku kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩetereire mũndũ wĩ muoyo ũrathiũrũka thĩinĩ wakĩo kĩgongona nĩ gĩgwetereire ũke wĩiguithanie nakĩo rũgama na magũrũ maku harĩ ũndũ ũretĩkia Ngai nĩ ũndũ waguo gĩkĩ kĩgongona teng'era haha mbere na igongona rĩaku turia indu haha nĩkanĩra na Ngai ũndũ cia gweterera atĩ andũ manjia gũkanĩrĩrio gũka nĩwe ũĩ ũgianĩte na ngoma ĩrĩkũ nĩ ngoma ya ũthatu wa moko nĩ stubborn spirit a stubborn demon gĩkĩ kĩgongona ũkawĩigĩrĩra ngoima yaku kĩgongona-inĩ ndũgoke moko matheri igĩrĩra kĩndũ kĩgongona-inĩ turia ndu anjia kwaria na Ngai hau just kneel down rĩkanĩrai nĩnjetereire kuona andũ maroka angĩkorwo ndũkĩrĩ na thĩna kwarikanithwo ũkĩrĩ na andũ aingĩ atongu I expect people who are hungry ti mũhuko tu to thĩna wa mũhuko to thĩna wa mawĩra ngoro yaku nĩ ndihie we mũtubunyĩku ũrĩ o muoyo haya mathabahu ũthĩra ndagĩka ĩmwe kwĩra Ngai ndĩ haha na nĩ niĩ ndarĩkanĩra nawe kĩrĩa ũkahe nĩ ngacoka haha nakĩo kĩ muoyo kwa music no ĩhũrwo tu andũ magĩũkaga na mwambate nginya gũkũ igũrũ
panda hata hapa juu. Rehe biashara yaku kuo. Rehe mawira rehe koro. Abatai goko iguru mutikahinge njira. Panda huku juu msifunge njia. Panda juu. Wale kigogona na kugatulia. Abatai goko iguru. Abatai iguru. Asha sina mungiranda idea. Panda juu, panda juu. Panda hapa juu mami. Panda juu tu. Panda juu, panda juu. Abatai iguru hii kule njira hau. Panda juu. Waruta igogona na kugatulia ndu. Waruta igogona na kugatulia ndu. Na nitamuthenjeri ndauga atiriri.